nda kunyita ugeni guku kwa Inoro TV tapaya ne akuendete ya irio to githeri weraga haha tuguburithagia maundu megie urugi utakurikio na ciringi okoya karamu na karatathi oko kiandika maundu maria mothe tukoto gubundithia muthenya wa umuthi na guku turi njukire kumuceria handu hetagwo Alfajiri Meadows huko ni mwana wa Roysambu haria Mirema Drive niko tukoto kirugira umuthi chitekaga chef Njogu Brian na muthenya wa umuthi ni ndikite muno totoko tukiruga na chef wiho chef twendete muno tonto mwiragira gitubundithia maundu maingi megie urugi witu etagwo Mr. Peter, where are they? Utire na urukwana atia? Ni na uru. Yes. Uri okuo? Wega. Okay. Twaharia irio cia kuma India. Etagwo aromata. Aha. Turamisafu na naan bread. Buttered naan bread. Then dessert ri ntukumikira shake mango hand. Kuma mwiso ucio hari na nyanya guthite. Yeah. Hena turmeric powder, cardamom, icio no waru guthithite. Cumin powder. Miji ndasitheruke kidogo. Okay. Hena garam masala, sube, sukari, viagi. Ino ni garlic na ginger ndisithite hamwe. Gitunguru, tu ni mutu wa ngano, dawa ya kuibia niyo yeast, cooking cream, hena firifiri, hena njugu cietagwo cashew nut, dania, mwiso hena iembe. Iria na juice ya maembe. Ndego firifiri? Yes. Ko nto kurorerwo uria kuri. Irio cia Indian muno ri. Itiaga firifiri. Cikoragwo cirĩ either hot, mild, kana extremely hot. Na rĩu cio mũndũ ti kũrũra. Okay. Ndenda ngande mũtu wa naans. Gĩtũngũrũ kĩu tũgĩtinangie fine. Wambe brown. Fine kuga tonini pio. Tonini pio. Halafu nani mutu wa naan bread. Ndenda gwĩkĩra ndawa ya kuibia mutu niyo yeast. So twĩkĩra sube. Na sukari. Na viagi. Irio icio ndona wekĩra hau ri. Nĩ gũcithimĩte. Ici nĩ gũthimĩte atĩrĩrĩ. Ndona ĩtagwo yeast. Ĩkoragwo ĩrĩ living. Tutangĩmĩkĩra sukari ndĩngĩtuĩka active. Kana ĩgucagia mũno. Rĩu nĩ twĩkĩrĩte sukari harĩ mũtu kilo ĩmwe ri. Tarĩ na sukari 40 grams. 40 grams ya sukari. Viagi ri ni 40 grams ronayo. Sube ri ni 15. Na dawa ya kuibia mutu ni 10 grams. Okay. Alafu nona tũrahũthĩra maĩ mahiũ. Tũtukania iria na maĩ warm. Nigetha dawa ibe irute wĩra. Ĩno ni natural yogurt. Okay. Rĩu ici nani ri. Naciongera ciume wega ri. Tirugo na riko rĩu tanduri rĩrĩa makara nĩ hana tarĩ drum. No tondũ mũthĩ tũtirĩ na kĩriko kĩu ĩ. Tũtikũhũthĩra kĩo. Ngumo nĩ tũkũhũthĩra pan ya chapo. Kuruga naan bread. Tumire yeast na ti ege ya kuibia rekutagwo baking powder niki. Recipe ya naan iretia yeast iretia baking powder. Okay. Namanya urugi nyokora hari na kindu kire kirabatarikana gwikiro. Na riu ri gitugoro ikihiaga ri hau ni ndirona mutu oku no kuhurukura huruka. Yes. Tuhe ihinda uhuruke tukoro twa kiha biru igire ithatu tucokererie hau ni hega fi. Aya mwiro ri tukuba tukunde tumae coke tukunde tucoke o haha niguo tukorwo tukimenya atiriri gitugu gitwigira kiraruga ki. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Abel Kiprotich Mayo, natoka Trans Nzoia County. Nilipanda ndege na shilingi 100 hadi nikatoa shilingi 1300. Hii pesa napanga kukamilisha karo yangu ya shule. Nina ndugu yangu mdogo na dada yangu mdogo ambaye nafaa kualipia pia fee na pia kuanzisha mradi ambaye itanisaidia kupata pesa zingine.
Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Mundu amenyagwo na preeclampsia ni undu wa pressure kwambata kambiriria kuimba mathugumo akambiriria kuruta kindu twitaga protein. Kiagurehere tiriri okuura thiire umagara thiuka ugecaririe ta thurie ciengi na ku keisi tondu ino ni ya nive yakwa ya guthi na ya gucoka niguo thinga giethe ici 50 ri wivange nacio. Wewe kuna turaruga na gitongoro giakwa kihite wega biũ gĩtwo kia brown ĩ sawa. Ririka turaruga Indian cuisine irio cia kĩhĩndĩ. Ũkũnjĩte kia brown njĩkĩre nyanya. Kĩre nyanya ĩyo. Na nyanya itũ nĩ ũgũthĩte nĩguo ndĩrona. Ndũmĩthĩte nĩgetha gacoci kau gakorwo karĩ kega. Okay. Tũrĩa ũkũnengera gabiribiri haha. Tũtigwĩkĩra nyingĩ. No kanini ti. Na njũria atĩrĩrĩ. Ũngĩkorwo nyanya yaku ndũkũndaga gũthĩa ũkũndaga kũruga ĩ ng'ima no iruge? No uruge. No ũkĩruga ĩ ng'ima rĩ. Nĩ gũkua kahinda kanene. Okay. Tondũ yagĩrĩirwo nĩ ĩkimĩke biũ. Okay. Ĩkĩra ĩno hau. Gũkũ? Yothe? Twĩna maĩ? Twĩna maĩ? Magũkũnda tũkĩrĩa? Ngũgwetha ndũkamake. Ugire ahĩndĩ marĩ ya biribiri? Ĩ ndũrũ biũ. Ĩyo na ũtoĩ kĩhĩndĩ rĩ. Ona warĩa icio no kũmenya kĩhĩndĩ. Ĩkĩra mũtukanio wa spice, ĩkĩra turmeric kanini. Okay, kijoyo gaciko. Turmeric. Turmeric ũngĩenda ndũgatũmĩre powder no ũgrate ĩrĩa ng'ima. Ĩra fresh. Okay. Ĩyo nĩ nyingĩ rwekire o yothe. Njĩkĩre nyingĩ? Aca. O kanini. Ũguo. Kotarenda kũrĩa. Ĩno nayo nĩ cumin powder. Cumin. Ĩyo no wongerere. Ũguo. Ĩyo nayo nĩ curry powder. Ĩno twĩ ndũgũ no ndũgatinda ũkĩnjĩrwo ũrĩa ĩrathimwo. Nĩ njũĩ na maitho. Ĩno nĩ garam masala. Garam masala. Yes. Mutu no ahurũka ũyũ. Rĩu no tũũtinangie. Tũkĩũtinangia rĩ, icio no taste kana cumbĩ nĩ wa cama kana nĩ biribiri Samĩte? Cama wigue nĩgetha twĩkĩre rĩu waru tũ reduce mwaki kidogo. Cumbĩ ũcio nĩtũkuongerera? Cumbĩ? Ongerera kanini basi. Nĩ maĩ ndĩrekĩra maigana atĩa? Ndũrekĩre maingĩ, wekĩra kidogo. Ana mangĩheithia waru ici citũ.
Okay. Tamo ni mega. Macio marĩ sawa. Okay. Na bread eno no megwetire muno ucio ni mugate uriku Nita Savasi ehe no rĩu ngũrani ya Savasi na yake hindi na ino tũĩ gũkũ rĩ ino nĩ rekĩra ya kũimbia no ino ici cia gwitũ rĩ nĩtũrugaga itarĩ na ndawa na tũrugaga na maguta mũno ino ndĩrugagwo na maguta ndarĩkari na iye mbere yako ũkũrĩthia na blender ntukanie iembe rĩu na juice ya maembe ĩkorwo ĩ mata piũ ndona maembe haha wina ino ni metaga apple mango ndona wina iembe rĩa apple mango maembe nĩ njoni marĩ mĩthemba ona gũtuĩka ndikĩmoĩ wega ũguo no korwo gweterethera ũhoro wa maembe namo maembe rĩ o toguo ũrarĩ gweta rĩ nĩ ũrona rĩ round rĩa mango ĩyo ũrauga ovo rĩ ũkamenyaga rĩrĩ sana riuma kũrĩa kwĩna ũrugarĩ na no kũrĩ tũngĩ maembe nĩ marĩ season nĩ kũrĩ tũngĩ hĩndĩ ũgũkora ndũnyũ twĩ tũingĩ na twa girini tumaga Mũrang'a ũngĩgatua kũgera barabara ĩyo ya Mũrang'a Sagana hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkora na tũrĩa twa girini tũu tumaga Mũrang'a tũu nĩ tũrĩa mũndũ arĩaga nginya na gĩkoro tondũ no tũnini no narĩo iembe rĩrĩ ta rĩu rĩrĩ ndĩrendia ciringi 40 kana ciringi 40 rĩrĩ iembe nĩ rĩrĩ cama ũrĩ ũguo ona wende ciana ciaku inyue na juice rĩ cama mũno rĩrĩ nĩrĩo iembe ndikoragwo riumite mena ya Mambatha Ikamba kana Kajiado kundu kwina rugarĩ ukumenya ati iembe rĩrĩ nĩ rĩru ona itarithige utarithigite gaka niko karoragwo gaka kangĩkahĩtia kehere nĩ gatumaga iembe rĩbuthe narua koguo rĩrĩa woka ndũnyũ mĩkaga cua rĩrokorwo rĩrĩ inanathi rĩrokorwo rĩ itunda rĩrĩkũ ũkaroraga kamũthia gaka kebata mũno na itunda tondũ gaka no gatume itunda rĩikare rĩ fresh matuko maingĩ ona no rĩnine wiki no ũngĩgũra rĩtarĩ na rĩrĩ kũbutha kwambagia haha ĩno nĩyo ngoro ya iembe no kũrĩ iembe nĩ rĩa yerũ no wathiga thĩiniĩ wakora rĩrĩ ũmũ ti rĩru ũkũmenya atĩ nĩ rĩega ũngĩathi ndũnyũ onakorwo tũtigathagĩrĩria mũndũ monda kana komoya tũtigathagĩrĩria ũguo no na iembe rĩru ũngĩnyita ũguo rĩtikoragwo rĩrĩ ũmũ koguo rĩrĩru nĩ rĩrakuonia na maitho tondũ kona ciothe rĩrathi rĩkĩruhaga toguo wika nĩ rĩrahomboya hanini koguo rĩrauga nĩ rĩru rĩrĩ ndĩkũrĩa na tũrĩa tũngĩ ndakwĩra twa girini tumaga Mũrang'a tũkoragwo twĩ tũmũ mũno tũu tũngĩmenya tũkĩruha narua na nĩkĩo ndakwĩra kau gatibataraga kũnũrwo na kahiũ no gũthambia ũkarĩanĩria na makoro koguo makoro ma maembe nĩ mega no mega mangĩthambio wĩrute gũthambagia na maĩ mahiũ warĩthambia nĩ rĩega ciana nĩ ikũrĩa tondũ wonũra nĩ gũthira rĩthiraga namba 2 rĩa Mũrang'a nĩ rĩrĩ ndigi koguo ũngĩruta gũthiga ũguo ũrĩkora ndũrĩ kĩndũ watigwo naguo guoko iembe rĩega nĩ ta rĩrĩ nĩ tondũ nĩ inene na rĩna cama na njoke ngũrie maembe nĩ marĩ season makũraga rĩ na rĩ maembe ma Mũrang'a rĩ makũraga mweri wena iembe rĩtathiraga narua nĩ rĩrĩ rona rĩrĩ ruoguo rĩrĩ rona rĩ inene rĩrĩ nĩ rĩikaraga ndũnyũ no tũtũ twa Mũrang'a nĩ seasonal nĩ ma mweri wena magathira mweri wa 7 no rĩrĩ wathi ndũnyũ tiga nĩ mweri wenana na 9 marathirĩte ndũkamaga ndũnyũ gwĩciria nĩtwathoma maingĩ megiĩ maembe na megiĩ mananathi
na no gucoka ni ngwira gucoka biyo niguo njuke ubundithi maundu mangĩ ndona nginya meloni wĩna cio wĩna sweet meloni nĩ ngũka ĩtiguo karibu sana we karibu uke tuthome ni tuguthoma Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie. Kawa bora na Agvanta. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na ndetigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwako muci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie iragwo ni gikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kuruta urutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Kioria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria kwa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigemaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadika tubara kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngũrani njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo reke tucokerere irio citũ cia kĩmerera ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao nyitanagĩra na gathoni wa njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma inoro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya itugi murari goko no turaruga na uririkane goire umuthi turaria Indian foods yani ni Indian cuisine ni irio cia kihindi na nicio toko tukirugirwo naan bread haha na stew metire ndo aromata na no ameta iyo tumetire mango shark hand no aromata ndo no waru na miji zitamu gikuyu na thufu ni stew ya waru na miji na ni spiced na spicy nyingi titisi turuga goko no jigwa muhinde ni mugikuyu wa India ndio agigira handu ri ona biashara cia bia gukira Kenyo ni turajia ko hau no riki guthia maembe ukumekira hali bakuri ino kunya bajige no kado na ni tado stew no tune heire ndeithia na cooking cream yo okay turekireria haha eno kana eno
no iyo ni natural yogurt riu no uwikira hari kire haha yogurt itare ki musamo itare na musamo zikire yothe kari kira okay kira yothe Miyo ni twarikia kuruga Brian. Twarikia kuruga. Twarikia kuruga. Haria turi thaa ici ni gucabu turabatara gucabu irio. Okay. Ndekira cooking cream haha. No ngekira cooking cream ri. Ndoyo no gutherukia irio ringi. Tondu ungicitherukia ri. Ni gutinika itinikaga. Okay. Kirimo kio ni gitinikaga. Tikai mbere. Ino no thoreke na kindu kingi na itunda ringi. Ino metire ndo shark hand. Shark hand. Yes. No itunda ringi. Alafu hena undu umwe gwiciria uko notice. Irio nyingi cia Indian. Marige kuruga irio ciao na cream. Nona irio ciao maita maingi ri. Ni ihananaga. Marangi mahananaga final product. Nendo wa cream ria. Ndodo wa cream ri. Mikora irio ciao maita maingi ni cihananaga. Isu wa ciuga ni cashew nuts. That's na gio guo. Sitira ha iguru. Okay. Mr. Peter. Yes. Dona no irio jaga. Na ni irio thaka. No metre Indian cuisine. Yes. Hana ruga naan bread. Yes. Haruga sharman kan mango. Shark hand. Mango shark hand. Meta sharman kan. Na this is aromata. Yes. No undu kwa tusame. Yes. No digo sama nawe. Tena mugeni na arajairire ni ekwenda ukaruga na ithue. Trake mwae karibu sana. Na etago Purity. Karibu sana Purity. Korote. Ithi ugu nugo twetha na giriko. Oge twiro ria wetago ria wikaga na umite ko. Njĩtagwo Purity Mwangi, witũ nĩ Dandora na ndĩ mũhũri wa biacara. Nĩ mũhũri wa biacara. Ũkĩona hĩndĩ nĩ ahũri a biacara. Ũrĩa tũcame kĩrĩa kĩũru ũtũrute max. Sasa kĩrĩa kĩgogeka atĩa? Ndĩmũhe max. Tũtigĩcame karibu. Irio icio wacigua atĩa? Irio icio ciĩna cama mũno, irugĩtwo wega, na nĩ ndacienda. Wacienda. Nĩkĩ ha waigua ndũrĩ wakĩigua ũrĩa kĩrugagwo na ũmũthĩ nĩ wa cama waigua nĩma nĩ kĩndũ kĩega? Mango. Kau ka mango. Kau ka mango nĩ karuge biũ, ndirĩ ndacemania na mũcamo ũcio. Kĩthiĩ ndwĩre kana tũtũ nĩguo agĩthiĩ harĩa Dandora rĩ mamenye nĩma uma gũkũ. Wa mbere ngwenda kũgeithia aciari akwa nĩ Dandora, kairĩtu gakwa getagwo Blessing, my brothers, na arata akwa erĩ itangĩtiga Wanjikũ na Anastasia. Okay. Na mwĩroreri wa Inoro. Asante sana. Rĩu ũkwĩra chef atĩa? Chef nĩ kũmwĩra nĩ thengiũ, nĩ wĩra mwega, na no nyende tũruge nake niĩ nake rĩu riko anyonie merĩ kana matatũ. Karibu sana. Asante. Mr. Peter. Yes. No akigua irio nĩ njega. Ona enda sama. Na netiki. Thengi mũno. Niĩ nĩ wendi kũhithaga. Twathwo kigwa na wathokia. Waragia manawe. Koguo ona agĩthi mũndũ ũmwe kana erĩ harĩa mũciĩ nĩguo tumenye nĩ atĩa. Ndaigua Purity nĩageithia brothers ciake na ndakageithia brothers ciakwa. Hena ũmwe wĩtagwo Daniel na ũngĩ wĩtagwo Ndung'u. Na ndĩkĩmera mathi na mbere na kwĩrorera irio to gĩtheri. Na andũ akũra gwitũ Mũrang'a Kĩharũ rĩ ndamũgeithia mũno. Yes. Harĩ mwĩrori ũngĩra twarania nake rĩ niĩ ndĩ Facebook ketagwo Peter Wakahĩa na njugaga Wakahĩa nĩ hĩa cia ng'ombe. Koguo nĩ Peter Wakahĩa nĩũkũnyona. Ũngĩra kũmenya makĩria kũruga irio, gũthoma kũruga irio, twaranĩrie hau nĩtũkũmenyana makĩria. Thengiũ mũno.
Asante. Mwero ni twakorwo tukitiriha urugi witu wa muthenya wa umuthi na ni njui oguo Mr Peter uga ni njui wa thoma kaundu na ngwiraga ugathi hare mwena witu wa TikTok page kana hare mwena witu wa Facebook page twitaga irio to githeri ugatwandikira twakorwo twigwita haha niguo ukorwo ukiruga na ithui ngwire maita chef Njogu Brian na ritwa riu no ndiratumia platform-ini ciakwa ciothe ikona Instagram kana TikTok no njaririe hau gakorwo ngigucokeria kiria kiria wina kio kana ona gakorwo nginya ngigwita haha turi o nginya kimya giukite ni twirigane.